Kuringana na mutungatiri wa kanitha uyu kibande wa Muiruri oigite matacukitie ikinya ria kuhariria igongona riri makirongoreria kuhe mbeu njithi mathomo ma kurunga mitugo thengia ya kumagimaria kimwiri. Kibande niongereire na kuga ati aciari aingi matikoragwo na mahinda ma kurumbuia ciana ciao ihinda-ini riri undu uria ucungagiriria imaramari kuoya mweke ucio na kuhe ciana icikirira kiogomu. Onokorwo mahinda ma tene irua-ini ciana no ciataragwo ni gukuoneka muturire ni ugarurukite nduhana wa tene. Naguo ni kuga ni undu wa maundu maria riu mekuo manyitaine kana makuruhanite na uhoro wa uthii wa na mbere ona muikarire. Ciana ni ikwenda kurutwo muno uhoro wa gwitigira Ngai ona uhoro wa gukorwo mari aturi ega a bururi na makiria muno uhoro wigie mitugo. Mwena-ini wake muthuri wa kanitha uyu Elder Robert Githinji ni atariirie mamwe ma mathomo maria megukorwo magithomithio imwana ici gwa kahinda ga thiku 12 akiongerera na kuga ati kanitha ni wirutiire kurehe ugaruruku kuma hari irua ria tene. Tariu twina mathomo ma transition kana uria akuma uhoro-ini wa wana atuike mundu mugima. Twina mathomo ma uria akurireti na family yake kana aria maikaranagia nao. Twina mathomo ma muikarire mwega kana healthy living. Twina mathomo ma kwimenya omemenye nio thengia ya andu a matuko maya gukorwo mekirire irua riri ria kanitha. Muthuri wa Ngaruya wa Kanyua ni ateterithitie bata wa kurumirira unduire wa Mugikuyu niguo kumenya haria mburi yatereire muriha, agitariria utiganu wa irua ria tene na ria mahinda maya. No kio mwairetu ucio mwana kio ucio hakiri athuri akumaiga kando magatarwo mira. Mwana wa muiretu ri hena atumia aria akuru akumahekirira na inyue ni muragiririria ciana icio inyite mira iria ithue kiemerera twahingagia. Oho Ngaruya ni atariirie mendekithia maria mangihota kugacirithia magongona ta maya, akiuga ugaruruku wa mitugo na miikarire ndwagirirwo ni gucenjia mitugo na unduire wa Mugikuyu. Ndahoya kanitha igerie gucaria atumia aria aniaru akuru mahe ciana icio macihekirira makundio nigetha akiuma haria ri agaikorwo na handabu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Mwihaki wa Ndogo.